Tukwendete muno makiria na nguririkanagia ati we wa fatana nduombirwo nigetha uhereke nduombirwo nigetha wike ukoragwo kiira nduombirwo gutire hindi ngai ombaga mundu nigetha econorithie no wiconorithie ngikorwo ndugukorwo kiitikia nguririkanagia ona itonga icio wonaga cienene muno gutiri undu ukoragwo makiri ugukirite tondu mena moko na hakiri muno thina waku ni iremithia cia kuria waumire na iremithia cia kwenda kwambiriria maundu manene nigetha oganu ati ni uretigira mundu mwathoma nake tini gukuona ugitinangia nyeni my friend nducitinangie na ngai ni ekurathima wira wa moko maku ambiriria hau hanini uretigira no tigage kwambiriria undu nigetha ucindane na mundu uri ungi ati urenda kwambiriria nguo haha uturite wonete mundu urendia gibanda haha urenda guthie urehe nguo njega kumukira nigetha umukire na nigetha mucindane oyo that's a wrong foot ya kwambiriria biashara ungikorwo ni urenda gukorwo ugithie na mbere wega thio hoye kirira kuri aria mathiete na mbere tiga kugia na mentality ya gucindana na ni uru muno tondu ngai ndendaga mundu wikaga uguo ngai ni endaga mundu winyihagia ambiriria the na maundu mothe ni mekwagirira na no tugutonga in Jesus name tukwamba tuhiuke Uasin Gishu na nigetha tucokererie studio turikanie na bwana PMG na nigetha tumurekereria akeinuke no mbere ndaya kuri Duncan Wanga Uasin Gishu County na nigetha atwire kurokire atia kou Duncan Wanga imwe kwa imwe kuriwe Nwega muno wagecinde county no ya Uasin Gishu na nikurokire wega riwa tiri hiu muno umuthi na riera ni riega muno oguo orona na haha ndugamite ni njira nene kana njira ire yumite Nairobi kana Mombasa guthie kundu gutigaine ta Rwanda Uganda na kundu gutigaine na gukoretwo kwina thina hanini ni undu wa COVID-19 kuratwika ndereba iria nyingi cirahitukira njira ino nicio ciina murimu ucio na uria Ministry ya urigitani kana maundu maria maturigicirie rathie na mbere kuga ni ati andu aingi ni marakorwo mena murimu uyu wa COVID-19 kuma county no ya Uasin Gishu na aingi ao ni matereba maria maratwara marori makuma miene itigaine magithie mabururi ma nanja na thina uria ukoretwo wi munene ni ati andu aria maikarite gakuhi na bara ino ni ati matereba maya marathimwo thibitari iria ci barabara-ini ino na matereba maya maingi ao mena murimu wa COVID-19 na kuratwika ati aingi ao maragikuo ni kibikibi aingi magikuo ni ngari kana matatu-ini magithie guthimwo kuria marathie guthimwo undu uria uratuma andu aingi makorwo makimaka muno tondu angikorwo maragithie njira-ini iria kana ngari-ini kana kibikibi-ini iria andu a kawaida marathie nacio no gukorwo kwina uhoro munene muno ati andu aria me hakuhi na njira ici kana barabara ino nene kugwatwo ni murimu ucio tondu mundu wa kibikibi no nginya agikuwe mundu na mundu wa uria uri ngari-ini ndangigikuo ndereba ari wiki uguo magagitigira muno tondu aria ithimi icio ci haha gatagati wa bara muno thibitari ya Huruma dispensary kuria andu aingi muno mathia ku na aria matehotete na aingi ni metigira guthie thibitari ino tondu marauga maranyitana muno na matereba macio tondu aingi o matikiwe kana mena murimu uyu kana matire undu uria urakorwo ukirehe ugwati muno thiini wa andu aria maraikara miene yo na oho ndereba ici ni irakombora manyumba kana lodging cia riria ciathie guthimwo tondu aingi matiragithie kuria Uganda ni undu wa thina uria uri kuu ni undu wa thirikari ya Uganda riu magakiuga ati thirikari ni bataire maigire handu hao haria marori maya marithia kurugama magagithimirwo kuu na matiga nyitane na andu a kawaida na ginya riria mari heo certificate mathie na mbere na mawira mao kana guthie mene itigaine ni undu wa gutwara indo citigaine thiini wa mabururi maya nanja na maundu maya mathiete na mbere gutuma andu aingi ona to hau Huruma aiki andu gwitigira guthie thibitari-ini ona dispensary kana district hospital ya Uasin Gishu andu aingi ni maretiga guthie hau ti ta hau gabere wathia ugakora andu ta 500 magitwara muno atumia magitwara ciana ciao ni undu wa chanjo kana niguo kugiririria mirimu itigaine ni undu wa ciana uguo aciari aingi marauga ciana ciahota gukorwo ciina mirimu miaka iguka ni kwaga guthie gutwara ciana ciao thibitari ici magitigira ati mahota kunyitwo ni murimu uyu wa COVID-19 na ni undu wa kiha muno tondu tutiramenya ruciaro ruru ruroka rukorwo rukihana atia uguo ni maretigira muno riria maraigua gugitangathwo ati andu aingi muno Uasin Gishu ni maranyitwo ni murimu uyu na ni maramenya muno ni matereba maraya mararehe murimu uyu wa COVID-19
noho andu aya mathiite na mbere kuga marenda mamenye maritwa maria andu aya marauga mena murimu niguo mamenye akorwo mena mundu urigainie nao niguo mamenye kana magwithema nake kana uria mangika no ugwati ungi ni ati andu aya maikaraga kuria slums kana kundu andu matari mawira andu matari na manyumba mao na nyumba imwe ni gukora andu makire andu 10 me nyumba-ini imwe ru ukarigo andu aya ona twagikira tutambaya tutu twa kwihumbira maniuru na tunua kana kuiga social distance acio matingihota kuiga social distance tondu no nginya makirie hamwe no nginya magikome hamwe na no nginya magike tundu toingie hamwe ta family uguo ni undu uria uthiite na mbere kurehe thina hanini ni undu wa kwigitira murimu uyu wa COVID-19 no undu ungi uria aciari marauga ati kuma macukuru mahigwo ciana cia airitu megwatine muno wa kugia murimu uyu na to murimu wiki no kugia nda tondu anake aria me thiini wa micio kana slums icio muno Huruma Langas na ingi itigaine ni ati imwana iria itari wira kuu ni nyingi muno na airitu aria me kuu kana arutwo aria mabataire gukorwo me cukuru me micini na matiri no ndu ungi magitira guthie gucemania na imwana icio itari mawira na andu aria mena matari na wendi mwega kwi ciana ici cia cukuru muno ciana cia airitu ru magakiuga ciana nyingi cia thukuru ciota gukorwo cie na nda cukuru ikihingurwo mieri kana mweri wa September ugo thirikari irakiuga na magakiuga thina munene ni wa kugia tutambaya turia twa airitu twa kwigiriria maundu ma airitu magakiuga ati aingi ao maraheo nginya ciringi 50 na angi makaheo o gia kuria tondu matikire gia kuria thukuru ni cia mateithagia kumahe irio no thaici andu aingi mena thina munene gutina mawira uguo ciana cigakagia na thina munene muno wa kuona irio na kugia tutambaya tu twa airitu na magakiuga ati thirikari ni bataire ige mitaratara ya kuona airitu aya ni maraheo tutambaya tu na korwo matirathie thukuru niguo kugiririria imwana iria cingi hota kumahenia niguo kumahe mbeca cia kugura tutambaya tu citika mahenie na cithie na mbere kwigitira na guthie na guikara wega o uria maikaraga me thukuru-ini uguo ni maundu maingi muno marathie na mbere undu wigie githomo kuhingurwo na ciana ici iria cie micini na ingi cia tondu wa thina uria wi micini yao ni irathie nginya ikanjiria kuhoya irio kana mbeca haria irathie moko-ini ma andu aria matari na wendi mwega makiuga kumateithia maramateithia no makamahe irio na condition na condition ile tari njega muno uguo ni ugwati kuri ciana iria ibataire gukorwo ci mathukuru-ini maundu turathie na mbere tugicuthagiriria kuma kaunti ino ya Uasin Gishu tukorwo tukimumenyithia kuma kaunti ino ya Uasin Gishu ngigucokia studio kwi Wangeci. Thegio muno Duncan Wanga thegio ni undu wa gukorwo kihutiririo horo cio na ni weka wega muno ni kuririkana airitu itu muno ni undu wa pads tutambaya tureta twitagwo pads kana sanitary towels ni thegio muno ni undu wa gukorwo gicirio horo wa airitu. God bless you na ni undu uria thirikari yageire gukorwo ikirora tondu ciana nyingi cikoragwo ikiria na ndironire kuri mundu gwitwo Shebesh ni arathii na mbere na guthiururuka kundu na kundu gutigirira ati ciana citu itina kioerwo advantage kana itina tekirwo advantage ya gukorwo ikihuthirwo uru ni undu wa indo ta irio na pads na muno thirikari ni gukorwo igifatara kurora uhoro ucio na nigetha gutigirira ati ciana ni ciaheo pads nigetha gutigatigirirwo andu aria makoragwo tukihona covid kuihurite na ciana ni undu wa irio cianda ona kana ni undu wa pads kana tawero icio cio utheru kuri airitu itu angikorwo wi handu ungihota guteithiriria mundu angikorwo ni kwina family nama na undu umwe njiraga andu angikorwo ni uramenya kwina family ina tuiritu na ni urona ni magiikaga ni kindu gia kuria umenye muciari ucio ndangihota kugurira ciana icio padi koguo ndagika cia ciana icio gutikirwo advantage ni andu oru makorwo makimahuthira kimwiri nigetha magurirwo irio na padi ni nini muno koguo ikatiriri ta muciari kana ta mundu oi family ina thina thiogure tupadi tuiganona ona tokorwo nyina nake ndakoragwo surely maundu mamwe ti maruthiomi ni magwika na gucokagiria Ngai ngatho nigetha wateithia muthini ni Ngai wagwatia kwatio tukirekereria na PMG twi guku thiini wa studio nigetha tumurekererie nake inuke agatungate maundu-ini maria mangi reke tukorwo tukirora uhoro wa mwisho wigie maundu maya mothe na kuri ndu umwe gwenda gukuria PMG rishafo ino icio ciothe irakorwo igikwo thiini wa thirikari tukirekereria ri ni cirongoreirie ki na mwisho tugukorwo tukiona maundu mariku
Wangeci hindi ngukwirite Uhuru Muigai wa Kenyatta wira wake ni muheane ni constitution na da implementaga constitution ya Jubilee implementaga constitution ya bururi koguo nduga confuse Uhuru Muigai wa Kenyatta constitution na constitution yake ya Jubilee. Article 131 ni ngukwirite niwe chief executive na unite wa bururi. Article 132 ni ya management na organization ya bururi. Koguo uria areka right now ri he is organizing the country in accordance with Article 132 ya constitution. No andu aingi muno ni marenda arute wira kuringana na constitution yake ya Jubilee. No kuria Kasarani ri ndehetire na constitution ya Jubilee, yehetire na constitution yake ya bururi. No muhaka ebange uria ego succeed. No anyita to need ingenda 2020 referendum ire guka igakorwo ina difference. Ni tuonire referendum Kibaki maga kunyitana na mundu gwitwo Raila hindi ya banana na hindi ya orange na ODM ni hao yoimire na ni Kibaki afungire thirikari immediately. Koguo ne organizing such a way andu me kindu kimwe andu maiguaneire na arute kurira kuringana na constitution irekete imwathite na aria morite ri macoke congratulations awaruguru na ciangi aria macokete ki mucii tweteire ndindiriu Ndindi Nyoro yona kenwe. By the way hari andu ithikiriirie muno ngathikiriria Ndindi Nyoro gacoka ngathikiriria Rigathi kwao ni kurute wira biu. Hwae ni arogirwo ira kurutitwo wira na aratara riu agikorwo ni urutiirwo wira ri eko kungi urakethia guthii urenda kurutirwo wira uriku wajita ni murata wakwa and he's an extremely sharp man and I think he's the best performer ya kuruta wira no nake ri wira ucio arutaga ni political na thirikari ya emuteithiriria ni political thirikari ire muteithagiriria kuruta ningi riu tutikwenda thie wike tukwenda athie mugikuyu na gikuyu kiria kingi kiugo kia mwisho bwana PMG nigetha tukurekereria winuke. Thank you muno ni kunjitaga guku nage kama maundu na ngerando aitu maundu maria magirire nie ngurikiriria na kuga process ya mugunda wa Delmonte ni constitutional na legal ti uteti na ti mbeca no muha constitution ihuthirwo na watho wiki atia uhuthirwo. Anake aria maingirite mugunda ndirerwo ruri mugunda witu ni muingire ni anake matumitwo ka makero ni mekuheo ni mundu ndimeraca anake mundu ucio ni muguka kuheo no mukuheo mutaratara-ini wa thirikari na mutikahenio ni mundu atihe mundu ungi wina hinya gukira thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mutuike patient kuu ni ku agenda 4 turenda yuke mawira manake. By the way muraubangira atia in case angikorwo ni ni ukunengererwo andu aku kwanyu. Murang'a County Assembly 2017 ri ni ahitukirie kugia na greenhouses 2000 acres. Ni ahitukirie kugia na cottage industry. Ni ahitukirie gukorwo na industrial park na gukorwo na center ya ndunyu nene muno na gucoke gukorwo na business center na gukorwo na airstrip yani tugakorwo na mucii ungi uigana thika na gukorwo andu a historical injustice ri ni makirwo ku na makirwo through agenda 4 ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Agirigaca ni turenda level 5 hospital andu akandara tugaga atiriri tuciaragirwo thika na tugakuira thika mocarĩ thika maternity cirika ni tukwenda gukuira gwitu na tuciarirwo koguo ni turenda level 5 hospital ni turenda kindu gigwitwo middle level medical center ni turenda kindu gigwitwo old age home ni turenda Kikuyu cultural center. We want a community na andu aitu makigunika ni biashara throughout the ages anake aitu na iretu aitu matige kuhenagio ni gukuoneka wira. Ni wa eka cigana by the way mugunda ucio mugunda we was good June last year ministry yokire parliament ikiuga ni eka 3,000 wanyita nayo Delmonte ikiuga ni 22,500 acres. Mweri ucio rathirire wa Mei mweri 3 CS rathi aroka aroiga ni 32,000 acres. Mundu uria urariniwirwo aroiga ciakwa ni 22,000 mundu uria muriniwira aroiga ni 32 difference ya 10,000 acres. Nikio uraigua ngiteta uguo tondu county governments na governors
kwina no nyode mere kwina deeper things that meet the eye. Mugondo cio ukugite no abetie kwendio. Ndirakwe riu iyo center iyo rindi ni nyanirire ona ni ndetwire muguri. Na ngihura thimo ya broker. Na gikinjira ria kurathi nigetha ndengere. Yes. Okay. Yeah. So na hau ni handikitwo kibao for sale. Ona shiro ugithiaga ona mbere. Niturathire ni undu wa kibao kiu. Thengio muno ni undu wa reporter wanyu Mwangi thiini wa people tondu arutite wira uria turinirwo kuruta. Okay. Objective reporting uthoma document ya igoti na kariama. Niguo. Nigwihoya mundu wothe urathikiriria reporter. Reporting ni cenjagia hakiri cia andu muno. Ungirwo ni wetete andu 10,000 riu ri ni kuhenia wanehenia andu na ni wikite uru muno. Niguo. Aria uria wina wira na uria utari na wira wikete. Utige naguo. Wa muico ni ati mucira ungihitukio ni National Land Commission parliament ndingicenjia na CS wa migunda ndangikate ndangicenjia koguo county government cithome watho na instructions ciria ciagirwo ni gukorwo kuo Ngai akurathime na gwika wega wa ngeci amen uthie na mbere na ndunageithia ni tugeithirie murata witu gwitwo Wambui wa kuria Murang'a I'm very proud of her ageithikire ni muiritu mwirutiri muno koguo anake aitu tuika patient niguo mutikahenio kwi mundu ungiheana mugunda ka wina hinya kuria gwitu tutaririo tanathie tiriri mundu gwitwo Matiang'i na Kagweri ministers ri ni marathiururuka kuria gwitu Nyandarua hihi icera riu ria ya gutuciarira kindu kana guguthie atia tondu we ni ukiandandukiirwo na ni ugikaikarite utetini kana mwisho Nyandarua ugathie atia Uhuru ri ni ekwenda proper information kuheo uhoro wake wama na hindi iria akinyireire gutuma revu eo ri ni kuga ni arenda uhoro wa makuma ki ground yes no anyita na acio the royal trusted ministers Matiang'i na mundu gwake Kagwe ni akumenya uhoro proper deep wama yeah yes koguo twahota kuhona Nyandarua ate ni twahota kuhona kuria county ya Nyandarua agukirwo uhoro wa ma tondu wa riri he undu urariganirwo uguo wateta haha na rio andu mateta ri ni araigua okay ukariganirwo hari andu angi metagwo NIS okay mundu moya NIS anjirie tutingitikira kuhenania ungikamenywo ni haya henania mundu ni kuinuka kagate ainukagio riu no gukorwo amatumite for counter check ya information uria na ki uria kuria andu maririre ya riu ungiona mathie kuu ri kiriro ni kumukinyeire tondu reke ngwire mundu gwitwo PMG kuria gwitu Nyandarua gwi thina muingi muno atumia magiagira ciana barabara-ini andu makuagirwo barabara-ini ni thibitari ni njui painful nene muno ndanathie kuo bururi wagite irio ng'ombe ikiheo boga na karati tondu gutire turagita tukaremwo ni guthie kugira irio cio I have been there ngona ng'ombe ikiria boga na karati hindi yo guku kungiri andu ni gukua marekata marakua ni ng'aragu ukarigwo niki guku ni ng'ombe iraheo irio na andu guku ni gukua marekata marakua what logic and you know true ona nyanya ciaitagwo na guku but anyway twina mwihoko na niwe thengio ni gutuhe mwihoko ati ni gukwagirira muno kuria county ya Nyandarua na ndukimere bae kwa heri PMG nigetha ukiinuke na ugeithia andu akwanyu ni thengio muno ni ndakena andu aitu mugie na thayu coronavirus ihiana uria twerirwo na mukingo tondu hindi ya mukingo andu mohagwo na karatathi ka naironi andu magakorwo mekuraihu muno ugaikio viti 10 kiria tugwika ni guikara nayo ni ndakena muno ni mundu wa matatu akiuga uguo mukorwo mukibanga uria muratarwo muikare na ni mwiritwo njira ya kwimenyerera ni iriku gutiri kihonia kingi tiga hindi ria dawa ya uria mukingo kwagirie na ARVs uria tungigia na kiundu ta kiu gigututwarithia tuture na ki na barabara ihingurwo na andu matestwo otoria andu amikawa mahinguriirwo niguo thank you muno PMG ndukigia na muthenya mwega thank you muno wa ngeci witu thank you tumana bona PMG na riu tukuhiuka nginyagia kuria gwitu county ya Nyandarua na nigetha tumenye atongoria acio mathiire ku CS mundu gwitwo Mutahi wa Kahiga na mundu gwitwo Matiang'i makinyite ha twina wa ng'ombe good morning kohana atia kuria county itu ya Nyandarua at least umuthe ni utukuire tha oi wagikira nari wone mathina maitu oi ndugikirage maita maingi mtu wangu karibu sana
Reke ngwire mtu wangu okorwo gwi kundu kwehu ni kaunti ino ya Nyandarua ina heho ni menyerete kuria Naikuru kuria huraga linki na gacati guku burana irenda onengia iguru no uguo gutarie ni ati umuthi tutanyite mundu gwitwo minister Fred Matiang'i orondo mwe na Marunae wa ugima wa mwiri mundu gwitwo Mutahi Wakagwe gukorwo makigenera kaunti ino ya Nyandarua na ihinda-ini ri haria turugamite nja wa ofici ya county commissioner wa Nyandarua na kuria minister Mutahi mundu gwitwo minister Fred Matiang'i erigirwo gukorwo agikinya kana agikinya ndagika-ini o yothe ni twigi ihinda-ini ni tukwihokete ihinda-ini tari ni gukorwo akinyite no mathaa no magithite na mbere ndari aragikinyia gukumenyithia mwirori wa Kameme Tv maria twirigi gukorwo magithi na mbere kana makoretwo twigi gukorwo makihanika ihinda kuma mwena uyu wa kaunti ino ya Nyandarua ni ati thutha wake gukorwo na kuingira gukorwo akigenera ofici ino ya county commissioner kumenya no nginya ikorwo akiingira ni ndo ukimenya maundu mege mainie no gitiri na mihango ya thirikari nene uria ikoretwo igithi na mbere thiini wa kaunti ino kwa ofici ino ni atanyitwo gukorwo akiingira ya mbere ino ya county commissioner kuma hau ni gukorwo akierekera imwe kumwe nginya ofici-ini ya governor wa kaunti ino ya Nyandarua mundu gwitwo Francis Kimemia na ofici ino nĩgiri gukorwo akinyitanira na mundu gwitwo Mutahi Kagwe kuria gukorwo magithii na kiria gitagwo githungu courtesy call iguicerera kana ukigeithia governor na ukimenya mere mege mainie na kaunti ya Nyandarua na ofici ya Nyandarua na ihinda riu mukorwo makinyitanira na mundu gwitwo Mutahi Kagwe hari kwa mukorwo makiingira makigia na miario ya ihinda inyinyi na governor wa kaunti ino mundu gwitwo Francis Kimemia ni twirigirire mathaa-ini mangi ni ati minister ka mundu gwitwo Fred Matiang'i ni gukorwo akiumagara nginyagia mwena uria ungi wa kundu gugwitwo Olkarau kundu kuria Olkarau agukorwo agithii ni undu wa kuhingura kana kaunti ino agukorwo agika Olkarau ni undu wa kuhingura ofici cia governor iria cibatie irakorwo igithi na mbere na gwako kana ofici irako hari unyitaniri na thirikari nene undu mwe na thirikari ya kaunti ni igukorwo agithurima project yo kana tabarira ya uthii wa na mbere hari akinyite na mibango hari ikinyanire niguo gutigira ati ni yakorwo igikinyana kana yakorwo ikirika niguo governor na hihi na minister angi thiini wa kaunti ino makorwo magithamira wafici-ini icio kana magithamire mihango yao wafici-ini icio njeru iria irathii na mbere na gwako ihinda-ini riri ni gukorwo ni kurikana minister Matiang'i ni akoretwo agikuruhanio muno hari guthurima mibango kana mitaratara ya thirikari uria irathi na mbere ukirora haha ni urona acio ni aria metagwo mbica irona no hihi acio ni aria metagwo atongoria wathani wa matura na aria makorwo magitongoria ni mundu gwitwo county commissioner gikiro-ini gia county oro undu umwe na andu megwitwo county commander gikiro-ini kia maabitha a borithi na andu aria hihi na andu megwitwo a DCI honge cia ugaciro iria ikorwo kana atongoria honge cia ugaciro thiini wa county nio marehari gukorwo makinyita ugeni mundu gwitwo Fred Matiang'i tukihoka kuringana na mibango uria marathi na mbere na gwibanga ni hihi ahota gukorwo akiingira ndagika iri yothe ihinda-ini riri kuma hau mathaa-ini mangi thutha wa guthurima mubango ucio kana tabarira ya waki wa ofici cia governor mundu gwitwo Matiang'i ni iri gukorwo akikinya mwena uria ungi wa kundu gugwitwo kiharo-ini gia Catholic na kuria iri gukorwo na giikaro na maabitha a wathani wa matura kuma kaunti ino ya Nyandarua ni gukorwo na mucemanio hihi wa ugitiri na kwariria maundu mege maine na ugitiri kuma kaunti ino niguo gutigira makimenya maundu ni kurikana kaunti ya Nyandarua ni koretwo na huku wa ciiko cia ugitiri kwina arimi makoretwo magicaka gukorwo makiyirwo ng'ombe ciao cia iria gukoretwo na ciiko ta icio ikihanika matura matiganite thiini wa kaunti na Nyandarua mamwe wa maundu maria megukorwo makiariririo ni hihi mucemanio ucio wa ugitiri kana na honge cia ugitiri na atongoria honge cia ugitiri kana a wathani wa matura thiini wa kaunti ino kuma hau ni erigirwo gukorwo makigia na giikaro gia na atongoria kuma hau thutha wa mucemanio na atongoria wathani wa matura thiini wa kaunti ya Nyandarua ni gukorwo akigia na mucemanio ungi mwena wa Oljorok kuria gukorwo akihingura ofici njeru ya munini wa county commissioner mwena uria wa Nyandarua ya ithwiro Nyandarua West kuria kwirigirwo gukorwo ni gukorwo akihingura ofici ya munini wa county commissioner moikaine muno ta DCC ni gukorwo akihingura ofici iyo no itemi-ini ria gukorwo makigacirithia ugitiri kana utemi-ini gutigira ati hihi ni makorwo makigacirithia ugitiri na gukorwo makigena ofici cia atongoria wathani wa matura niguo gutigira ati ugitiri kuria matura-ini ni wakorwo ugikinyanira muthia ni he gukorwo na giikaro gia gatongoria athure thiini wa kaunti ino ya Nyandarua atongoria ni aria magithuritwo na aria makinyititwo ugeni megukorwo makigena giikaro na minister Matiang'i oro ndumwe na governor wa Nyandarua na atongoria angi hihi magititwo giikaro-ini kiu kwaririria hihi maundu matiganite ma uthii wa na mbere thiini wa kaunti ino ya Nyandarua makirwa hihi ni atia thirikari nene na thirikari ya kaunti ingikorwo ikinyitana ni gutigira ati tabarira itigaririire ni ciakorwo igikinyana ni undu uriku mangenda makorwo makihingirio
kana nĩ ũndũ ũrĩkũ mangĩenda thirikari nĩ ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ kũhingia imwe wa tabarĩra ici. Nĩ ũkũririkana mũingĩ wa Nyandarua nĩ ũkoretwo ũgĩteta ũhoro wĩgiĩ wa barabara ĩrĩa ĩgakwenyũka ica ikuhĩ na rĩrĩ ĩrathondekwo nĩ ikarĩte kwa ihinda. Mũingĩ wa Nyandarua nĩ ũkoretwo ũgĩteta maũndũ megemainie na bara, nĩ ũkoretwo ũgĩkaya maũndũ megemainie na ũgacĩrithia wa ũrĩmi mwena ũyũ. Mamwe wa maũndũ marĩa hitwĩrĩgie nĩ megũkorwo makĩarĩrĩria thĩinĩ wa gĩikaro kĩu gĩa thiri kana gĩa keheri-inĩ hamwe na atongoria arĩa mathurĩtwo. Mũthia gatũrũka ũhoro ndeto ĩrĩa ĩkorwo nĩ ndũmĩrĩri ya ĩgemainie na COVID-19 na ĩrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe egũkorwo akĩrekereria ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma thibitarĩ-inĩ wa JM, gakorwo tũgĩkũrehera ndeto ĩyo ĩmwe kwa ĩmwe maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na riboti ũrĩa ũgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, tũgũkorwo tũgĩkũrehe ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũyũ wa Nyandarua thibitarĩ-inĩ ũrĩa wa JM. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire nĩguo twĩrĩgĩrĩire megũkorwo makĩhanĩka kuma mwena ũyũ, no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia maũndũ macio o ta ũrĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, amu ũmũthĩ twĩ Nyandarua. Macio nĩ mũtũrĩ na mũhire-inĩ kengo ngĩgũcoka mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangeci wa Kariuki. Ũtangĩkorwo ũrĩ na kĩũria, Wangeci mwaro nĩ waku. Ndirĩ na kĩũria no nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mwena ũcio wa Nyandarua. Kwĩhoho by the way, kwĩheho mũtanakinya JM wathiĩ harĩa handũ hetagwo Njororoko rĩ, nĩ ngũgũtũmĩra namba ya brother yakwa ĩtagwo Kuria akũnengere waru ũinũkie kwanyu. Uko waru ni mingi sana, unasikia? Uthie na ngunia ĩmwe ya waru uthie ukarie tondu kuu nĩ nyingĩ mũno makĩria. Thengio wa ng'ombe no kirage unapita hapo unatutangazia kidogo na tuonekane tukagia barabara, but thank you no gie na muthenya mwega. Nĩ tũkwĩhoka nĩ gũgũkorwo na maciaro ma icera rĩu kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Tũkũhiũka kwĩ wahu nake rĩ nĩ kairĩtu ka kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyeri nĩgaregire gũtwĩra Ngugi nũ nĩgetha tũmenye hihi tũgũikia ndwa no tũrorete mwena ũrĩkũ, no hatikĩrĩ na thĩna no karĩtwĩra na gaga gũkĩtwĩra nĩ ndĩkwĩra niĩ nĩ ngũtuĩria. No rĩu kwĩna ũhoro wa ũgwati mũnene kũrĩa kaunti ya Nyeri, nĩ tondũ kuonania namba nene ya arwaru arĩa marwaraga non communicable disease kana mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio tuge nĩ kĩndũ ta cancer, diabetes. Mwena wa kaunti ya Nyeri nĩ kũroneka kwĩna arwaru acio aingĩ mũno. Ndiũĩ kana nĩ mĩrĩra tũgũcenjia kaunti citũ cia Mount Kenya region na mũno Nyeri. Ndiũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũno mwena ũcio wa Nyeri, na nĩkĩo marerirwo mecunge mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 tondũ namba nene ĩrĩa yonanĩtie mwena ũcio yaya gũkorwo ĩrĩ ũgwati mũnene angĩkorwo andũ acio matigũkorwo magĩthema kũnyitwo nĩ virus cia COVID-19. No mbere ndaya we wahu Ngugi nũ? Ndikwenda gũkwĩra hĩnjio nĩ maku no nĩ ingĩauga na tũtigũkiuga ũndũ. Thengio wa Ngeci nĩ kĩroko kĩega mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ nĩ matigane na Ngugi, andũ nĩ maikare makĩmenya njĩtagwo Wahu Purity eni na ũguo wauga nĩ matũrarĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 na ũnyitanĩri na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio nĩ mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa cancer, gũteng'era thakame, nĩyo high blood pressure na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ. Mĩrimũ ĩno Wangeci ũguo wakorwo ũkiuga mĩrimũ ĩno ndiumaga ti ta homa ũndũ ũngĩkuhĩrĩria mũndũ atĩ nĩ ũkũnyitwo nĩyo. Nĩ mũrimũ ũgĩkoragwo ũkiuma rĩngĩ na mĩrĩre ĩrĩa tũrĩaga nayo kana mĩikarĩre lifestyle ĩrĩa tũgĩkoragwo tũgĩgĩikara nayo. Na Wangeci wa Kariuki mũthenya wa ira CS wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Mũtahi wa Kagwe ararĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri na nĩ kũrarekagĩrĩria ndũmĩrĩri ya maumĩrĩra kana namba ũrĩa cikĩhana cia mũrimũ wa COVID-19 na harĩa thirikari kana makinya marĩa thirikari ĩragĩtacũkia na ũrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩgĩka nĩgetha gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩkorwo ĩkĩgitĩra mũingĩ wa bũrũri ũyũ na kumana na mũrimũ wa COVID-19. Koguo mũthenya wa ira rĩrĩa ararĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Othaya nĩ thibitarĩ ũkoragwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Kenyatta Othaya level 6, nĩ kũragĩkorirwo agĩkiuga atĩ mũrimũ kaunti ya Nyeri ĩkoragwo ĩrĩ ũgwati-inĩ mũno na nĩyo yandĩkithagia namba nyingĩ mũno cia arwaru mũrimũ wa mĩrimũ ĩno ĩtagwatanagio Wangeci wa Kariuki. Na nĩkĩ nĩ kumana na mĩrĩre na ũrĩa magĩgĩikaraga na akiuga atĩ andũ aya makĩrĩ kana magĩkũrĩirwo maitho na makĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 kuona mũno makĩria ihinda rĩrĩ mĩrĩ yao mũno ndĩkoragwo ĩna hinya. For example akĩaria mũthenya wa ira nĩ augire atĩ harĩ
o nä mandäkithagia harä o mwaka kana cases 47,000 cia må rimå wa cancer. Nayo nä namba nene må no, na namba nene ĩkoragwo ĩkiumĩte Mount Kenya region. Wangeci wa Kariuki ngũtarĩria o hanini, tũreterera gavana akorwo agĩkinya, nĩkĩo ndĩrakĩaria. Harĩ ikuũ iria cihanĩkaga o mũthenya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, gavana nĩ agũkorwo agĩgĩtũthereria mũndũ ũmwe ũrĩa akoragwo akuĩte kumana na mũrimũ wa ũcio wa non-communicable diseases. Ũguo nĩ kuga nĩ cukari, gũteng'era thakame ona kana cancer. Na ũguo nĩ kuga Wangeci wa Kariuki harĩ ikuũ iria ihanĩkaga o mũthenya nĩ harĩ mũndũ ũkuaga kumana na mũrimũ ũyũ, mĩrimũ ĩno ĩtagwatanagio. Na rĩngĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ hamwe na kaunti ingĩ inya iria ciagĩgĩtuirwo pilot counties cia tabarĩra ya UHC nĩ tabarĩra imwe nene iria cia mũtongoria wa bũrũri cia gũgĩtigĩrĩra atĩ Akenya kana mũkenya wa haha thĩ nĩ agĩkinyĩrwo nĩ ũtungata wa ũrigitani ũtarĩ na marĩhi na ũrigitani ũkinyanĩire. Itanya rĩnene Wangeci wa Kariuki ngĩririkana rĩrĩa twaragia na gavana tabarĩra ĩno ĩkĩambĩrĩria, itanya rĩnene rĩa UHC rĩarĩ atĩ kaunti ya Nyĩrĩ andũ arĩa aingĩ mathiaga thibitarĩ nĩ andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagia, na koguo andũ acio nĩ mahũthagĩra mbeca nyingĩ, na koguo thirikari ĩkĩona yambe ĩhũthĩre kaunti ya Nyĩrĩ ta pilot county nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtacũkio kana ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere, na nĩgetha magĩkĩhote gũkorwo magĩkĩona hihi magũkĩoya makinya marĩkũ ma gũtigĩrĩra atĩ mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ na mũno makĩria icigo ta Mũkũrũ-inĩ, Mathĩra, kũu nĩkuo andũ arĩa makoragwo makĩandĩkithia namba nene ya mĩrimũ ĩno ĩtagwatanagio ta mũrimũ wa thakame na hypertension, ona mũrimũ wa cukari nĩ ũkoragwo kuo na namba nene. Ndikwenda kuga mũrimũ wa cancer tondũ ndiũĩ namba ya mũrimũ wa cancer ũrĩa ũkoragwo ĩhana, no mwaka mũhĩtũku Wangeci wa Kariuki ngĩgũcokia thutha hanini, mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ etagwo Ndagĩtarĩ Karo Karũgũ nĩ akorirwo akĩambĩka kana akĩoya igũrũ rĩake na mũrigo wa gũkorwo agĩthomithia atumia icagi-inĩ ũhoro wa mũrimũ wa cancer ya nyondo, na agĩkorwo agĩkĩruta wĩra ũcio kwa ihinda iraihu, kũrĩa agĩtigĩrĩire atĩ namba nene we atumia Karũndũ nĩ magĩkorwo magĩgĩthimwo mũrimũ ũcio wa cancer, na gũgakĩoneka arĩa magĩkorirwo magĩkĩonania ndariri magĩkorirwo magĩgĩtangĩkĩrwo, na ndikĩũĩ kana nĩ agũkorwo agĩgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩyo mwaka ũyũ, na twĩrĩgĩrĩra atĩ ũndũ ũcio ndũgũkorwo ũgĩthira na mwaka ũcio ũrahĩtũkire, ona mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, kuona nĩ akorirwo agĩtuĩkania wodi makĩria ya 36 kũrĩa agĩkorirwo agĩkinyĩra atumia, athiaga nginya na ngari we agakĩrĩra ngari maguta nĩgetha atigĩrĩre atumia nĩ mathomithio ũhoro wa mũrimũ wa cancer. Na to atumia aiki, Wangeci wa Kariuki na mwĩrori wa Kameme TV nĩ akorirwo agĩkuruhania nginya arũme, kũrĩa onao arũme magĩkorirwo magĩgĩtwarwo na magĩgĩthimwo, na tũrakĩmenya maumĩrĩra mao marĩa marĩ marĩkũ, no itanya rĩnene rĩake rĩarĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtumia nĩ athimwo mũrimũ wa cancer. Mũrimũ wa cancer Wangeci wa Kariuki no mũrimũ teno ĩngĩ umanaga na mĩrĩre na lifestyle disease, na koguo ũcio nĩ mũrimũ ũmwe itangĩkĩhota kuga atĩ kaunti ya Nyĩrĩ yandĩkithagia namba ĩigana ũna, no mũrimũ ũrĩa Wangeci wa Kariuki ingĩkwĩra nama nĩ mũrimũ wa cukari na gũteng'era thakame. Ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩandĩkithia namba nene mũno kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mweri wa gatatũ Wangeci wa Kariuki nĩ ndarĩ na gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ na twaragĩrĩria ndeto cia UHC, tabarĩra ya UHC na kĩgĩna kĩrĩa mahetwo na kĩrĩa maratanya gũkorwo makĩamũkĩra, na agĩkiuga atĩ nĩ maragĩkorirwo magĩkĩnyihĩrio kĩgĩna kĩrĩa maheagwo o mũthenya o mwaka nĩ ũndũ wa bajeti, na ũguo nĩ kuga atĩ ndiramenya nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria harĩa tabarĩra ĩyo ĩkinyĩte, kuona mbeca iria maheagwo ticio maraheo kwa ihinda rĩrĩ, na rĩngĩ nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria hihi kana thirikari yake nĩ ĩkĩrĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ona thengia wa gũkorwo nĩ marauga atĩ andũ kwĩna mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio na maũndũ ta macio mangĩ, hihi nĩ mekĩrĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra andũ aya nĩ mathomithio mĩrĩre mĩega, mĩikarĩre mĩega, ũrĩa mangĩikara na mũrimũ ũcio kana kũmanage mĩrimũ ĩrĩa marĩ nayo, na nĩgetha gũgĩkorwo magĩkĩgirĩrĩria nginya indo ta depression na stress kũrĩ andũ arĩa makoragwo na mũrimũ ũcio. Tũingĩre harĩ mũrimũ wa COVID-19 Wangeci wa Kariuki, no ndĩreterera gavana akinye. Mũrimũ wa COVID-19 kaunti ya Nyĩrĩ yandĩkithĩtie andũ 9
namba yo ndirirongerereka na ndiriranyihanyiha. CS wa kana minister wa ugima wa mwiri akiria muthenya wa ira aikorirwo akiuga ati nionete kuringana na uria makionete county ya Nyeri ni imwe ya county iria citari na namba kana citongererekeire namba ya murimu kana makihota gu contain namba ya arwaru a murimu wa COVID-19 na ikiuga ati riu ni itacukia rine na ni mbica njega muno thirikari ya county no ikoretwo ikiruta. Gavana wa Nyeri ni akinya Mutahi wa Kahiga na gavana ni ngatho ni kwaraniria nani na muthenya wa ira turagitindire nawe kuria mwena wa Uthaya na CS wa ugima wa mwiri akiaria na aririe uhoro wa mirimu iria itagwatanagio niyo NCDs. Hihi nigukoretwo ndatariria mwiroreri wa Kameme TV ni ukorwo ukimera thirikari yaku haria tukinyete nginya thaa ici mutacukitie makinya mariko magutigirira ati andu aya ni mathomithio uhoro wa mirire miega ni mwikirite nutritionist ukorwo magikiaragia na andu acio makimathomithia mirire miega ona minyuire yao ya dawa gavana. Thengio muno wahu toguo uga nima county ya Nyeri ni komeirwo muno ni mirimu iria itagwo NCDs kana non communicable diseases, mirimu iria itagwatanagio na ni murimu wa cukari, murimu wa kuhanyuka thakame oro hamwe na murimu wa cancer. Na ndingenda kuga county thirikari ya county ni yoete makinya maigana ona uhoro wigie kugitira wananchi kana kupambana na murimu ucio. Undu wa mbere thiini wa county referral hospital turi na kindu gitagwo free chemotherapy. Riu nitura manage kurutithania kuhota kuhe andu arwaru ta 10 o rita rimwe muthenya tugakimahe maita meri uguo kana matatu uguo ni turahota kuheana iyo ni uhoro wa dawa cia diabetes kana cia dawa cia murimu wa cukari nacio ni tuhotete kuharurukia nginya level 3 niyo health center oro hamwe na dawa cia BP na no kuri na githomo gigikagwo ni tuthomithetie andu 2,500 aria metagwo community health workers ni aria tuheaga ka allowance kanini o mweri aria mari matura-ini na ni mathiaga gucerera andu makimathomithagia uhoro wa mirimu iyo na magimathimaga na going forward already ni to receive kit ciao cia kwihumba na machine tumaguriire kuma kuria KEMSA kuhetukira UHC program. Yeah. Na rigi governor turio hau hari NCDs rigi hari na beria kana uga ni mwikoro na aria health workers aria magithia gukiaraniria ka ukijitanira na ikari. Hihi ni gicigo kiriko kia ubge korwo kiandikithitie namba nene ya andu aria makoragwo na mirimu ino guku county ni anyi. Wera ke juga ndire na namba ndingiuga ni gicigo kiriko kia bunge no ni wega kuga ati hari andu 10 mangikua thiini wa county ya Nyeri 5 makoragwo marwarite kumana na mirimu yo ya NCD no ucio wa koti cancer no akorirwo ni hypertension kana agakorwo ni murimu wa cukari. Koguo murimu ucio ni tugeteire hinya na ni uratugia muno thiini wa county na no tukenda ukira andu aitu mirimu maita maingi etagwo lifestyle diseases kana muturire uria uraikara gitwika wira waku ni kurokagira ngima ugaikurukia na ucuru na mugwanja ukaria marigu ugikinya hwaini ningi niwe na nduri handu urabatara uria kindu gitagwo balanced diet na riria uri na mweke ugeka kindu gitagwo exercise guthie maguru kuhanyuka kuhura mibira maundu ta mau rimwe tutige guikaraga uguo twetereire Jehova agoka kana kunywa dawa. Thank you governor. Turio hau tuingirire tafarira ya UHC. Yes. Tafarira ya UHC ria korirwe kireko county ni ya Nyeri hamwe na pilot counties icio ingi yari itigirire ati ni aikorwo igitangikira muno makiria andu aya NCDs. Hihi kwa ihinda riri mukinyeire andu igana na tafarira ino uruna ihana ati. Ni wega muno kuga ati hariki makinya mana maria president akinyete kana big 4 UHC no nginya ritigiriro ni ya succeed na no nginya turute wira ithue turi counties na ikinya ria mbere rira tuoire ni kuga ati counties ciothe no nginya ciambatie kigina kia budget nginya gikinye minimum 35 hari 100 hari mbeca iria mundu agia. For example county ya Nyeri ithue riu turorete 2.8 billion mbeca iria turaset aside ciri cia guthie health nigetha tuteithanie na president ura turacokeria ngatho muno ndu wa gwiciria uhoro wa urigitani utari na marihi manene
nigetha tuhote guteithania koguo tuge uhoro wa UHC kana urigitani ucio utari na marihi manene kana wako uri ungi wetagwo affordable health care no nginya counties na county na thirikari nene irutithanie wira ifocus na guteithiriria andu aitu mahote kwamukira urigitani uria wagiriire ni kurigia na ihinda kuma level 3 na level 4 na level 5 muno level 4 na 5 twambiriria kurihia kindu kinini nigetha tuhote tondu ungiheana kindu free forever ithwe ni twekete experiment mwaka mugima tutire twarihia riu turorete mwaka umwe na nuthu tutare twarihia andu na ntura strain hanini ngwiciria ni ugukira ri mwaka igua dawa ni ciacererwo tondu ringi mbeca citu kigina ni githire thi hanini koguo ni project ikwenda kurorwo na ni program ikwenda kurorwo inyitanirwo ni thirikari ciere na to focus no horo wa kuheana affordable healthcare not free healthcare. No akorwo kigweta ndeto cia kigina na point yo ya ndirikania mweri wa gatatu mwaka uyu ni twari nawe guku gwaku ofici au gikijira ati ni mwari muheo kigina kia 359 million no kigina kiwe kro ikinyihio hihi governor ugitariri mwiroreri wa Kameme TV na ringi muikari wa county ya Nyeri hihi murasabivu ata na kigina giki kinyihitio na ringi challenges iria mukiri nacio kwa ihinda riri ni wega kuga ati ona thutha wa maundu mau president nake ni acokire agi step in na akihe counties bilioni 5 cia kuhurana na COVID-19 na kuhitukira mbeca icio ithwe ni twanyigeire na milioni 125 kana igana ria 25 na nicio tukoretwo tukihuthira na tukibangira uria tuguteithania koguo gutire county ngenegena muno ni kuri na support umete national government na ta muthenya wa ira ni uraiguire tukiaria na mundu gwetwo CS Mutahi wa Kagwe na aroiga counties ni itige ku focus na kugura indo iria cietagwo PPEs kana personal protection equipment sanitizers na indo ta icio tondu on iria mara receive kuma na kuria rugongo ni marahota gutukinyeria ithuĩ to focus no horo wa guthondeka isolation centers quarantine centers cia ni undu wa murimu uyu andu aria mari na mirimu ire tagwatanagio governor county ni ya Nyeri ucio iyo ni ikoragwo inamba nene ya andu aria magikoragwo county ni ya Nyeri na riu kwina murimu wa COVID-19 na ndaririkana ira CS akiaria raugire ati andu acio ni makurirwo maitho kana mari hatika-ini nene ya ukorwo makigomerwo ni murimu wa COVID-19 hihi thirikari yaku ikitete tondu kwa ihinda riri ni kwambia kwagia heho ya thibitari ya PGH mtwari nawe no ikorwo itwaria na thengia ukorwo kwina kesi imwe ya kana kwi mitaratara mugikirite hihi murekate gutigirira andu acio matina korwo mari exposed kuri murimu wa COVID-19 ni turakorwo tukigeria muno guthaitha andu matige gukuhiriria andu aria mena miaka igana ona tondu mirimu eno uraigua etagwo ya NCDs ti mirimu inyitaga mbeu njithi kaingi inyitaga andu maikangetie tumiaka na niturakira andu aria ethi ona mundu endete nyina atumire mpesa uri ongi uri Nairobi uraigua ni aramisi nyina kuri nyamu etagwo video call akamuhurira nigetha makaraniria no tutige horo wa guka ate wainuka mucie wathie wene wendo watwara ukainukia COVID-19 na ndirauga uguo niki arwaru aria twinao a COVID aria matuikite positive kenda tiganika mwana kau gakuire na muthuri umwe oroneka ari murwaru aya ngeti arwaru tariu kiroko ne gwaragia nere mari kuria makinjira uria twana twao tuhutie na tondu maikarite thigo ya 21 na turaraniria nao wega na thimu na maranjira riu ithuĩ na nikunoga tunogete ni guikara guku tutire arwaru na nikio tura support thirikari na Ministry of Health gikiro kiria erenda tuthie gia gutuika riu mundu akorwo ena ni positive na darona ni dalili cia murimu ni ari ikaraga mucie akubatara kwaririo nerwo kiria twara mucie ni murimu agiikaria aikare matige gutumira ikombe imwe mundu na kugiage na kindu gitagwo social distancing uhoro wa gwikira masks ni ukugitira uri ungi tukiuge murimu uyu wa COVID-19 no nginya turi menya ithuĩ turi andu a Kenya na andu a Nyeri uria tuguikarania naguo tondu kuringana na uria riu tuonete thiini wa county ino ni ati nginya and I want to support renda go support Senator Mutahi wa Kagwe ogwara ugire atiriri
mundu wothe okuhiriirie ukona ta riu ni ona ndirona weta wina covid nawe wageire kuona ta ndina covid wigitire. That is how it should be. Nigetha turihota gutoria bare no nginya tutuike so sensitive ati urionaga mundu uri ungi tari murwaru nigetha nawe wigitire. Warora riu ukarora andu amwe muturire wa guikara turi careless tutige akorwo ne gwikira mask ici ni ciekirwo handu waku waga gwikira toguo ndirona wahu wekirite akori agekiraga igire nigetha tuhote gutoria rugendo ruru. Gavana kiuria kia muthia kaunti ya Nyeri yandikithirie na andu kenda ukiumia kiu kingi kihituku na ndaigua CS muthenya wa ira ikorwo igigathiriria thirikari yaku gukorwo na mbeo ndirirongerereka ona thengio gukorwo kwina test ira ikorwo igithii na mbere. Hihi ni makinya mukinyukitie ni favor ya Ngai kana ni andu mugithomithitie kana ni kirathi na mbere? No hetie muno ingia gucokeria andu a Nyeri ngatho tondu tigata wahu na ringi mundu uria wa Kameme ndirona matagwikira mask. Ungirora around everybody else ari na mask. Twaikuruka buruburu na guku thoko ni njui ni twikite ni tuputite sanitizers tukarehe. Ungirora thutha waku nginya twina matangi mange twina mota 20 turenda guthio kuheana ni kugite na wongerereku wa gwithamba moko gwikira barakoa. County ni rigite guthondekithia 100,000 ni guthondeka ingi another 100,000 nigetha tuthie tugiciheanaga kuri andu aitu na twire andu matige kuona ta murimu uyu ukite torahitukire. Riu giki nikio kihinda kiria turorete nyamu iretwo high spike. Andu ma drop their guard na mamberia kuona ta muturire urio o uguo. No ni gwera kuga ni kugite na effort nene muno ya ni turahura kindu gitagwo fumigation tugathi tukahura thoko na dawa tukuna ki na maundu mau no turathi na mbere. Na one other thing na ni gwenda gucokeria medical health team ni response yao ati kuoneka mundu umwe ni atuika na ka problem andu ni turahota gwika contact tracing ya na ihenya muno. Ta riu turae na kesi hiriga ni undu wa hiriga turarogotiria andu 123. Turae na kesi iria igire irare ciana uko majengo nacio iratumire ta andu 148 tumatware quarantine na twamathima tuona ni free turacoka turamarelease. Thank muno Gavana Wageshua Kariuki na mwirori wa Kameme TV. Ucio ni Gavana wa kaunti ya Nyeri ni ikorwo igitutariria maundu makiigana una ndero mathaa makwa ni mathira nyambe ngucokerie mwaro wa Wageshua Kariuki. Nigakuhe kanya ugakinjuria kiuria muthenya wa rucio ndirona ta gakeria ndi wiki nigetha ngikuhe turugano tuigana ona Wageshi na tucoke tuone maundu macio mangi uria magwikorwo magikara. Wageshi mwaro ni waku wimenyerere ikara wikirite fulana na ugekira mask gwithamba moko ukejisanitize na ukire andu makire irio cia kiunduire wire ka black gatige kuria sausage na samosa. Icio ni indo iria irakirehe mirimu ino ya NCDs na kwao ni kule mukuruini. Mwaro ni waku Wageshua Kariuki guku ni kaunti ya Nyeri. Tuge muthenya wa rucio tugicemanio haha njitagwo Wahu wa Ngugi. Wahu wa Ngugi ni undu wa gukorwo gitwira uhoro ucio wa mirire miega na thengio ni undu wa kwi Gavana ni undu wa gukorwo hihi agithii na mbere muharini wa mbere guteithiriria aikari a kaunti ya Nyeri. Tukuhiuka nginyagia kaunti ya Nyandarua ngakiona CS Mutahi wa Kagwe makire na Matiang'i ni makinyite. Reke twambe tuthie imwe kwa imwe nginyagia kuria Nyandarua county na ni tugucokereria ndagika no nini. And also isolation centers to ensure that everybody is also raised by the Cabinet Secretary for Health. CS Kagwe has also arrived, and then of course they're here to simply inspect the health facilities to ensure that every county is able to handle the numbers in case there are any cases of COVID-19. Ni maundu maria megukorwo hi makioneka ngakiona kuringana na mutaratara na maundu maria magikirirwo Cabinet Secretary na mukuria wa interior ni megukorwo magithie na mbere na gukorwo makinspect maundu matiganite kindu makiuma hau mari ni megukorwo magithie kuria mwena wa Njororoko kuria mwena wa Njororoko ni megukorwo hihi makirora maundu ma thirikari kuria maundu maingi muno magikoretwo marugamite ni megukorwo makihitukira kundu na kundu ni undu wa gugitigirira ati ni mona maundu maria thirikari yambikite ni yambiririo kwina maundu maingi muno makirugamite kuria ni megukorwo magithie nginya kuria Ngao kuria Catholic kiharo-ini gia Catholic kuria Karau na no hau makiri ni megukorwo magithie wabici-ini ya Governor ni megukorwo magithie kundu kwingi gutigirira ati
nä makiona maundu ma Nyandarua hihi tukiuge uguo twakirwo ni gutigirira gukirora uria Nyandarua ikarite na hihi ni ha President Uhuru Muigai wa Kenyatta agiteithiriria thirikari ya county ya Nyandarua muno aikari a county ya Nyandarua nigetha makihote gukorwo makiri na thitima makorwo makiri na barabara muno ni kieha kiingi kuona kuri hindi ndari haha ngigwa muthuri kuma kuria Ndaragwa akiuga ndari ekira thuti ona aturaga mugunda no ndari ekira thuti ni tondu onaga o athuri angi magiuka tongoria makiri na thuti nowe thithino yake ndire ya muciarira matunda hihi barabara na mai mega ni megukorwo magiteithiriria aikari a Nyandarua ona mathibitari tutete aciari tugate andu aingi muno kumana na gikuo iria cingiahotire gukorwo ikigitirwo hihi tugakiuga icera riu ringiciara matunda President Uhuru Muigai wa Kenyatta aikari a Nyandarua no tucokie ngatho twambe tuthi kuria metumi ndigi maguru kwi Wambui na nigetha akorwo agitutirihira mwaro Wambui ni twacokereria uthire kuningi mwana witu Wangeci nĩ wega mũno na nĩma nĩ twacokereria niĩ rĩu ndĩ haha nja ya igoti rĩa Murang'a ũngĩririkana jaji munene kana mũcirithania munene ũgwĩtwo Bwana Maraga nĩ araugire magoti kahinda-inĩ gaka no macokererie no magũgĩcokereria na mũtaratara na nĩkĩo tuoka igoti-inĩ rĩa Murang'a gukorwo tugĩikia mbugi manjarara kana gũikia maitho turore kana nĩma magoti nĩ macokereirie hihi ũngĩrora thutha wakwa rũrũ nĩruo rũri rwa igoti rĩrĩ rĩa gũkũ Murang'a nĩũrona nĩ ũrakĩrwo this is the judiciary na nĩ Murang'a Law Court no turugamite nja ya kihingo tondu twakinya twakora mitaratara ya igoti ni yarika igoti nĩrĩo rĩrĩ mwena wakwa wa urio twakora mitaratara yothe ya igoti ni yarika niki tondu maroka kiroko gathaa ithatu riria magoti makoragwo makiambiriria mararoka makaria na aria mundu uria uretekerio kuingira kihingo-ini giki no mundu uria wina cira Wangeci ingĩkorwo nguthitangite ni undu hihi wa gukinyima gakuo ndirendaga nduka-ini haku ngoro nguthitangite we ndathitanga nowe wiki uguka ungiuka na murata waku ndungitikirio kuingira nja ya igoti riri na ikinya ria mbere warikia gukinya haha urathimwo urugari niyo tureta temperature na kingenu wathimwo magakiona kana ni ugikirite degree iria cikiagiriire na wakorwo ni urakioneka wi mwagiriru ukatuika wa gwitikirio waingira thiini wa igoti ukarorwo kana nima wina cira ni ndirona nginya mena records haria metha-ini haria kwina record eigitwo hau ukarorwo nima ati we Wangeci wa Kariuki wina cira muthenya wa umuthi igoti-ini ria Murang'a mathaa maya na wathi igoti namba 1 namba 2 kana namba 3 kana ni high court ya guku Murang'a warĩkia ũguo wagĩ-confirm kana wagĩtĩkĩrio atĩ nĩma wĩna cira ũkaingĩra rũthingo-inĩ o haha waingĩra ũguo hena mũtũkũ wa sanitizer ĩrĩa ya kũmiminda kuma rũthingo-inĩ ici cia kĩngenu Wangeci tiga ĩno tũrainamia na gacuba ĩyo nĩ ya kĩngenu ũrahihinya rũthingo-inĩ ũgagĩkĩra moko ũgarĩkia gũ-sanitize na wagĩka ũguo ũkaingĩra igoti-inĩ ũgaikara thĩ ũgagĩeterera cira waku na wakĩrĩkia to gũkiuma angĩgĩkorwo ndũgũkĩohwo gũtwarwo kũrĩa njera rĩ no kuma gũkiuma ũgĩthiĩre korwo nĩ ũgũgĩtuĩrwo akorwo nĩ kũruta bodi ũgatiga nĩ weka ũguo ũgatuĩka ningĩ wa gũkĩrekererio kwa ũguo magoti nĩ macokereirie Wangeci no macokereirie na mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo wa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 haha ndũgamĩte korwo nĩ matukũ ma hau kabere rĩrĩa gũtararĩ na COVID-19 haha harakoragwo na ngari nyingĩ muno iria irakoragwo cia andu mokite guthikiriria macira kana guka ni undu wa macira mao na parking ino ndirarorekaga harakoragwo na andu aingi muno ngari iraragwo nginya guku Kianda mwena wa Kianda no gwa kahinda gaka hakirite kimi ni tangiria ikomie hatire na inegene o uguo rona andu makiingira umwe kwa umwe niguo kuragithie na mbere na ni ndakwira ati mundu arekirio guka na murata twakiga turiandikia mohoro twakirwo kiruteni wira wanyu ni tondu na ithuĩ tukiri friends of the court andikia mohoro mataragwo ni arata aigoti ni tondu ni tukinyitanagira nao na njira mwanya mwanya kwa uguo angikorwo wi thiini wa county ya Murang'a na wina cira guku igoti-ini ria Murang'a ni wega muno gukorwo ugigitega gutu gukorwo ugikinyirana na cira ucio nigetha umenye cira waku ni wa muthenya uriku na nigetha ugituike wa gukinyia igoti-ini ni tondu magoti ni macokereirie na igoti ria Murang'a ni riraruta wira Wangeci utangikorwo wina kiuria njuge handu-ini ha muhuri mbica mundu gwitwo Alfred Maina arungarite muno haha no gutheka aratheka no ni arauga ni arakĩigua heho na ningi handu-ini ha producer witu wikio muno ekio muno ta gaturu hindi ya mahande tagwo J Muchai na hiukaga ta mutego gutigirira ati mibango yothe ni yakinyanira tabarira yari kiratha igakorwo ikirungarite o wega
wakĩigua kamuhwa ngunyera niguo ngururĩrie na ngũthererie tondu gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thank you Wambui wa Wokabi, na hihi ngwĩciria aragĩkena cameraman waku nĩ gũkĩona sanitizer ya kũmiminda toko Mũrang'a gũtirakĩrĩ na sanitizer cia kũmiminda, na nĩ wagĩka wega nĩ kũrecognize mũndũ ũgwĩtwo J nĩ producer witũ akoragwo sawa na kĩongo kĩega piũ, nĩwe ũtũmaga tabarĩra ĩno ĩrũgane. Makĩrĩ na andũ angĩ ta andũ acio ma director, mũndũ gwĩtoka Black na andũ aingĩ makoragwo makĩruta wĩra mwega mũno. God bless you, Ngai wa muoyo. Mũririkanage hĩndĩ ciothe na kũrĩa muohata Ngai akamũhatũra tondũ nĩwe ũkoragwo na itũmi cia maũndũ mothe. Niĩ njĩtagwo Ngĩcua Kariuki, nĩ kũrĩkĩrĩria tũkũrĩkĩrĩria, no nĩ ndona mũndũ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa star nĩgetha ũkorwo ũkĩona people daily thimũ-inĩ yaku ũrahihinya star 550 star ugacoka ugekira 4 hash ugatuma ndũrĩrĩhagio ndũrĩkoragwo ũgĩbatara data, ũrĩkoraga ngathĩti ĩyo thimũ-inĩ yaku star 550 star 4 hash ugatuma na nĩgetha wamũkagĩre ngathĩti ya The People Daily o rĩrĩa yarĩkiria gũkorwo ĩkĩingĩra kana ĩkiuma riko. Good morning tũgũkorwo tũkĩonana rũciũ. Ndagũtiga na moko ma Ngai, ngũririkanie wĩ kĩũmbe kĩrathime, na mũico angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩria Ngai arute wĩra waku na ũmenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩnene gũkĩra kĩrĩa kĩnja, nĩ ũkwĩĩtĩkia na wambĩrĩrie kaũndũ na nĩgetha arathime. Ndangĩũka gũkwambĩrĩria kaũndũ, no nginya wambĩrĩrie na nĩgetha akũrathime, na no tũgũtonga in Jesus name. Nginyagia rũciũ, bye bye.